Aha na mutungatiri Rev.Maina wa OTC Rev akurindo matiraki endirio kuria urigithathi wao ngiri 3 okuga atia riu ndowe mukurino uria turorete iguru riu nie nguga atiriri guthi state house ri yuru no ara marathire ihinda ria ritagireire na marathire ihinda ria tungirambire kuhoera bururi tondu nawe ungito state house ri utari na uru ri ni uguthie nona ti mundu ungithura guikara ngwi na muthamaki wake no ni marangira gikire maundu magaguteithia ngai guteithia githomo giki gitu no riu ri uguo kuragithire ri guti undu tungiuga tondu undu ucio ni urekikire maraugire atiriri muhu Rev roho ndia raugire ni 2 term turorania atiriri na weri wega waku no waragi uria kuri roho uyu ciana cikiuragwo ri kataragia bururi ukiywo ri kataragia ugithi uria kurathire tataragia hau gutwira atia hau tukuga atiriri thiini wa acio marari kuri to acio manathie manathia tungatiria ingi na kanitha tofauti gwiciria andu acio makinya kuri gwiciria roho ni oraga mau mari agacoka tondu ngimenya no wagiro kuga atiriri ru ni turega ukona kamwana koragirwo haha rwesambu karia wathikire na matiaririe ona akiaririe niguo no riu reke tutikugondu tondu ni aiki na riu no mundu atari roho-ini ni ari matua make niguo no ni niguo horo wa ngai ndugatukanio na iundu iria itagireire niguo mukuririkana 2023 January na undu ni ndaurathire muno ngiriraga muno ngimwira kwina andu ngai ekwarahura mena hinya muingi muno na ni megwika maandamano mathiete state na matigukorwo magitigira na ngai akiuga atiriri andu acio thirikari ona maumirari matikoragwo na matikahurwo mathikiririo tondu marakorwo mokite na kihonia kia bururi no riu ri gwiciria andu me thirikari ni monirio uhoro ucio makiakuoya no rito ona jenzi muno uhoro ucio ri ni magendire kumenya atiriri ngai endaga kuga atia twoka tondu uhoro warite 2023 January ri na ni kwahinga undu uyu ri ni magendire kumenya munabii uyu ri onetio ni atia onete niguo no ni ngoretwo ngiuga jenzi ukai tuikare thi na ngiuga mutige na maandamano mau ri no guthira turathira na tutiriona kihoto no ni kuri njira tungigera na tuone kihoto na iho tutaguthugia kindu kia mundu tutekurwa na mundu tutekugereria mundu ona tutirabatara atongoria turabatara ithuĩ ndimwire ngai augite muokari mwike no na muri andu munginyita aciari atongoria andu aingi muno ona thirikari yuge nduwe mareka no gungihonia bururi koguo ri nitwagirirwo twicirie ni ate twagirirwo gwika gutari mbara gutari kurumana gutari kumenana tondu undu ucio wi thiini witu na ngai ni arathite ni mugoka na ni mwagiukire riu mukore munabii umuria ngai augite twike atia na atia eni koguo ti roho wa ngai ni roho wa ngaragu kana roho wa yundu uraragia kundu kuu riu ndikwenda kugweta kanasa ndikwenda kurwa na roho wa ngai ora wothe angikorwo agikorwo ni roho wa maheni na tondu roho wa ngai ni umwe ri mutungatirire we ukire na roho wa ngai tondu ni uratwirire atirire juzi ona kura cieyo ri gitikaieka ni uratwirite uguo riu ri kira gwikaga ri thaici ri hindi ya munabii araria ri uhoro wake ndumenyekanaga ndagika iyo umenyekanaga wahinga uguo twagirirwo tweterere wahinga ri wakire wama gukorwo ti wama ri waga kuhinga ri tukamenya ndwari ki ndwari uhoro wama no uhoro wa ngai ndurwagirirwo na andu matiyaragiriria uhoro-ini wa ngai turekaga uhoro ucio ukeyaririria gitire andu igongona mutungatiri thengiu muno nie njitagwo Rev.Maina wa OTC na njuge ni ndamwita ni ngumunyita ugeni igongona-ini ria mweri 9 wetano haha bypass ya Rwai ngakorwo na igongona ria kwa muro bishofu na ni ndamunyita ugeni mwitikire mugoka na guka kwanyu gwatuma ngene muno na ni moyo na inywe jenzi ndanamunyitirira mwana hura thimu ngatuma indo ciakwa ndanerehe kuria muri mungiuka ri ni ngaigua ngoro yakwa wega na to jenzi na andu othe aria muthikagiriria mundu wa ngai banya ni ndamunyita ugeni na kuria andu mena
mendo na ngai mendo na ngai ndio kagotarĩria icio wega njuge andũ othe ona arĩa aciari aitũ mũtarĩ Gen Z inyuothe nĩ ndĩramũnyita ũgeni na kũrĩa gũtirĩ mbara na gũtirĩ kugĩrĩria mũndũ na gũtirĩ kĩ kana kĩ ũndũ mũru nĩ igongona tũrĩkie igongona arĩa mageithania mageithanie tũcoke tũinũke na gũtirĩ mbara niĩ narũmĩrĩria kwa kaingĩ tũtithiaga kanitha no nĩ tũgoka igongona rĩaku gũ support na nĩ tũgagũkuĩra kanyamũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũrutaga na waikara mwena wa andũ tondũ nĩguo wa Ngai tamaka nĩ ũgũtũtwarithia mwena ũcio wa andũ rĩ nĩ wa Ngai ithe tiguo naguo mwario wa mũingĩ rĩ ũkoe mũgambo wa Ngai nĩguo nĩwona ona noguo Italians mauga mũgambo wa Ngai nĩguo mũgambo wa andũ nĩguo wa Ngai rĩu koguo no njuge atĩrĩrĩ andũ aitũ twĩtĩkĩre kũnyitana tũgĩe kĩndũ kĩmwe twagĩa ngwatanĩro na wendo rĩ nĩ tũgũthiĩ kũnene na njuge ona ithuĩ Agĩkũyũ rĩ nĩ tũrũire mũno tũtige kũrũa reke tuonanie ũrũmwe nĩ tuonanie ũrũmwe ndamwĩra kwĩ handũ tũgũthiĩ no tũgakuonania ũrũmwe rĩ nĩ tũkũhobanĩrio nĩ maũndũ na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga ona wĩ haha rĩ tondũ rĩngĩ andũ monaga tũraiga ũndũ nĩ ũndũ wa nĩ ũrarigwo andũ mekuga atĩa njuge atĩrĩrĩ kiugo one term rĩ na two term rĩ ti kĩndũ ũngĩoherwo na ngathĩti ũtwarĩre ciana maundu macio mothe magatigithũkanio niwe kuoya kura nona woya kura ri ona utekurumana na uteguthi kuhura kanitha na mahiga mutungatiri we wi kandi uko kandi niĩ ngoragwo ndĩbangĩte tondũ gũtirĩ mũndũ gũtirĩ gĩthurano rĩ gĩtirĩ kĩroho na gũtirĩ gũthioma gĩthurana nĩ gũthurana no rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ wa two term na ndirĩ wa one term nyambĩte kũrũgama ithenya rĩa Ngai niĩ hoere bũrũri na maũndũ marĩa njĩkaga no ndakinya harĩa rĩ niĩ ngakorwo ndĩ mũndũ tawe niĩ thurane tawe na ithe ndikĩrĩ na maitho na ithe ndirakĩona na ithe niĩ ndiagĩthiũrũrũkaga bũrũri ũyũ 2022 ngĩmwĩraga uthamaki ũrĩa ũroka nĩ tũkoya uthamaki ũcio no nĩ ũgatũhinyĩrĩria mũno rĩrĩa ũrathiũrũrũkaga ngĩrĩraga mũno tondũ nĩ ndona kĩrĩa gĩgakorwo kuo andũ makĩnuma mũno no nĩ ngwenda kũmwĩra tĩagai anabii anyu nĩ tondũ rĩrĩa wona mũnabii aria ũndũ na wahinga na mũnabii ũcio akorwo ararĩrio nĩ Ngai na agakorwo akĩrĩrĩra bũrũri mũndũ ũcio mũthikagĩrĩria na tũkahoya korwo nĩ mwanjiguire rĩ although nĩ rĩtwa rĩakwa rĩkĩrĩ othe rĩ korwo nĩ mwanjiguire tũtingĩrarĩra ihinda-inĩ rĩrĩkũ no rĩu tũrarĩra tondũ Ngai nĩ aheanĩte ndũmĩrĩri ĩrĩa yamũkinyĩire mũkĩaga gũtĩĩa ũndũ ũcio na njuge atĩrĩ andũ a two term rĩ na andũ a one term rĩ othe nĩ a Ngai kĩrĩa tũrabatara rĩ nĩ bũrũri ũgĩe na thayũ ciana citũ itigakue tuone mawĩra atungatĩri twarie ma Gen Z na inyuĩ mũrũgame na kĩhoto kĩanyu gũtarĩ mbara ĩtiguo tondũ na tũtiũĩ twarĩkia maũndũ maya mothe rĩ ũkarigia atĩa na Ngai nowe ũĩ ũrĩa gũgaikara andũ ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ ndĩmũhete rĩ na mũkeyonera rĩ no wĩra andũ nĩ hĩndĩ maranjire kuga na mũndũ ũyũ kaũndũ augĩte mũgathi mwĩroreire mũkanjikĩria bado tũ video tũu niĩ ngwenda tũtĩye Ngai Gen Z tũige Ngai mbere atongoria aitũ tũige Ngai mbere na nĩ gũkũgĩa na ũhota no twarega rĩ twaira ngoro nĩ ũhoro wa Ngai rĩ twaira ngoro nĩ bũrũri witũ rĩ tũgũthiĩ irima-inĩ na irima rĩrĩa tũkũgwa reke ndĩmwĩre andũ aitũ nĩ irima iriku mũno tũkarĩhera thutha wa mĩaka 10 koguo mũhoe Ngai mũno na kuga thutha wa mĩaka 10 nĩ kuga ũrĩa ndũraga ndĩmwĩraga angĩ makona tatarĩ guo bũrũri ũyũ twaga kũhoera Ngai mũno nĩ tũgateithĩka thutha wa mũthamaki wa mũgwanja rĩrĩa agoka koguo nĩ wega tũhoe Ngai mũthamaki ũrĩa ũngĩ ũroka ũgakorwo wĩ mwega ũtarĩ wa ũiti wa thakame ũtarĩ wa kũhinyĩrĩria andũ hondũ twaga kũgarũrũka ona ithuĩ enyewe twaga kũgarũrũka na twende Ngai na tũkaire Ngai tũtige gũkaĩra atongoria tũgwĩkora twĩ irima-inĩ rĩu nginya mũthamaki wa mũgwanja koguo no nyende tũhoe Ngai atũteithie na atũtongorie maũndũ-inĩ mothe na nĩ wega mũno mũtungatĩri from where I am seated no ũyũ na niĩ ndĩkĩrĩ ona maũndũ ndĩrona mũtungatĩri no na ũrĩa ũngĩenda kũmenya Ngai mwena ũrĩa rĩ ũrora andũ na niĩ from where I am seated nĩ ndĩrona Ngai na roho na Jesu ona marauga one term ĩni na nĩ thayũ Ngai nĩ arauga Ngai arauga one term na Jesu arauga one term na roho arauga one term thengio mũno ũcio nĩ mbanya wauga ũguo niĩ ndĩraria ma na niĩ ndĩmutungatĩri wauga nĩ niĩ ndauga na ndauga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mwena ũrĩa andũ marĩ na ndĩ ithenya-inĩ rĩa Ngai tondũ niĩ ndiakũhoera mũndũ wa two term
term kana wa one term no hale mwisho-inĩ rĩ tukona na nĩ thayo itajipanga. Asante sana tucemanie igongona riu ria mutungatiri mweri 5 mweri 9 mweri wa 5 na nĩ tugaitĩka kũu na nĩ thayo uga nĩ thayo mutungatiri thayo ĩni uria wa Ngai